Akiaria na andĩki a mohoro arĩ kaunti-inĩ ya Embu, mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Gathungu nĩendekithĩtie gwĩkĩrwo hinya kwa mĩhang'o ya ũthũrimi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ thĩinĩ wa thirikari cia kaunti nĩ mbunge cia kaunti. Nancy nĩaugĩte rĩendekithia rĩrĩ rĩngĩkinyanĩra mbunge cia kaunti nĩ irĩhotaga gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ kĩahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatarĩ na wanangi. Is to go around speaking to our key stakeholders to find out how can we work more closely, how can we collaborate more, how can we enhance oversight in the use and management of public resources. Gathungu oho nĩendekithĩtie gũtabanio kwa mogarũrũku marĩa mekũhe mbunge cia kaunti mahinya, ũndũ ũmwe na kũhe mbunge cia Senate kanya ga gũthondeka mĩtaratara mĩrũngĩrĩru ĩrĩa gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno ĩna ũtheri na waragania. Do we overemphasize or how do we empower them and strengthen their oversight role, so that they also play the role at the grassroots. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kaunti itiganĩte kwaga gũkinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩiganu kuma kũrĩ thirikari nene, Gathungu nĩikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari cia kaunti ciĩkĩrĩre mũhari-inĩ wa mbere kũgacĩrithia tabarĩra iria ikwamĩte mbere ya kwambĩka mĩhang'o ya kwambĩrĩria ingĩ njerũ. Times it is important to cut back on too many projects, not just in Embu, but also in other counties and also at national level, so that finish the projects that you've already started before you conceive new projects. Oho nĩorĩtie wabici iria irĩ rungu rwake kaunti-inĩ itiganĩte itigĩrĩre nĩ ciandĩkithia mathabu mothe ma mahũthĩro rĩrĩ atanyĩtwo gũtabania ũthũrimi wa mahũthĩro ma kĩgĩna ma mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025. As we see accrual accounting as more shall we say transparent in terms of especially accounting for pending bills, and I have asked my teams in the regional offices to ensure that when we are doing the audits for 24-25, because now we're in the planning season, that we look at how well prepared the public sector entities to transition to accrual accounting. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathungu wang'ang'a.